Kiroko gĩa tene nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩ macibu kuma icagi-inĩ cia Mũkuru kwa Rubeni na Njenga metereire kwamũkĩra irio iria ciambĩrĩirie kũheanwo nĩ thirikari ya kĩmabũrũri cia gũteithia aikari a matũra ta maya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Matiang'i oigĩte mũbango ũyũ ũgũturanĩrwo hamwe na ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ marĩa mena ũingĩ wa andũ. Now we are giving that stipend to about 250,000 households in low-income areas in Kenya, and we are targeting the urban poor in this process. And it's across the country from Nyalenda to Bangladesh in Mombasa, Kianduthu, Mukuru, Madare, Kibra, and all these places. Shiringi milioni 300 nĩcio ihũthĩkĩte harĩ mũbango ũyũ, na haha ikundi cia nyumba 10 igĩtanywo gũteithĩrĩria thirikari gũkinyĩra famĩlĩ iria irabatara irio. All the food that comes to us is going to be distributed in a very methodical manner, working with the regional security team. The president asked me to announce that he will soon launch the new shelter upgrading and environment upgrading program in Mukuru kwa Njenga. Kwa sababu zile pesa ambazo mnatoa, nyinyi ndio mnalipa ushuru. So hii muende mpeane vizuri kwa upole, pole nyinyi ndio viongozi. Let's help, mfikirie yule mtu. Na kama uko nayo pia kuna mbili, saidia yule jirani yako ambaye hajapata. Think about your neighbor. Hii si wakati ya ulafi. This is not the time for greed. This is the time just to help. Not part of the nyumba 10, get involved, get there, because we follow administrative structures. And the kazi that we're giving for the mtaani, a lot of you need to obviously try. It's a few numbers right now, but we want transparency and honesty. Akenya arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ makĩũria kũgĩa na mĩtaratara rĩrĩa maraciamũkĩra nĩguo gwĩthemana na kamweke o gothe kangĩcũngĩrĩria andũ kũgwatania mũrimũ wa COVID-19 magĩciamũkĩra. As we move now into our respective areas of settlement and start distributing the food, we will assist you with the transport as you go around. But please work very closely and organize our people so that we don't have a stampede, we don't have a problem in terms of distributing the food that we are going to distribute. Tarĩki 26 mweri wa 3 mwaka ũyũ nĩrĩo thirikari yanĩrĩire kũrekereria ciringi bilioni 10 ciria cia kũhatũra a Kenya arĩa marabatara ũteithio wa indo ta irio arĩa maraikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Kona a Kenya ingĩ nĩ arĩa mehocagia na cibarua cia mũthenya iria itararutĩka kwa ihinda rĩrĩ, nĩkĩo thirikari ĩratacũkia ikinya ta rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya wararĩra ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.